Iki nige shuji ya kata tu ya tafarira ya medha ya kagoni umudhi turarire ya shigi ihiko na ruwa lure rukole turukio na nyadhini wake hiko. Hadu ginyagia reu atarani maraki nya hadu maka watiko dhuki ya turadhu kia hiko. No ruwa lua igeha muno na muno woka bara egeiga muoyo waku watine eherera. Turaria na wabui, nune miaka iga na kuma wa umake hiko inige aku? Miaka mugu wajera adhira kudhira. Miaka mugu wajera adhira. Wabui tu atigire rahari watu ikari. Your father-in-law, niare ni watu ikandugu na mamu wanyu kogu uikaro kwa mudhuri uyu. Relationship yaku nake kumagia hau. Iko hanate reu. Reu ni hede maudu makana. Magerio. Reu ni hede. Ni hede mwaki. Ni hede musie onyita la mwaki. Ehe. Musie okanyita mwaki Monica. Wero la gisisyo inyu kalira. Wero la mwere waku. Ati Monica uretha aba mai makaregera guku mahindi guku nyoryo heji nyoryo hejete kando mudu cio akuhinyereirie ngoro it is an inside battle ne bara ina ku thine na ne bara ndito tondu bara ya wendo ti hutho na Monica mucie ti murigo wangu ati wakinya ja uniwe kuiga nyokuiga thi nyokuiga thi koguo bara ikenene hamuno mucio kirito hapyo pio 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 na hede ore uniku ndatuire itwa nigere ya guthiere iki ngithie no hede ndathire gwito mucie inukia mwana kwi mami mwana wako are 11 months ne dirikanaga very well oke moinukia kwa moinukia gicagi na ngimutigithia kwa kumwogithia mwana wako atigire kuongana mia na mieri 11 hede ni gwandatigire kuongithia mwana wako nigetha ngiuke na guku nyambiririe riku haso na he mwiritu murata wakwa ngicokeria ngatho muno tondu riu ndathire harä we ngä mwä ra rä u niä rä nä hinyä rä rä kire må no akä njå ria wä na mbeca hä ndä ä yo naniä kå rä o mahinda marä a må ciä warä mwega rä må thuri wakwa nä ndigagä ra mbeca na mbeca cia kå ndeithia naniä mbeca iria ndigagä ra rä o må thenya nä ndacäba igana rä rä nä ndaingä rä te ciama ici cia atumia cia märingo raundi o må thenya gå tiagaga må ndå å rarä a koguo rä at the end of the day rä rä ngä mweri å gä thira nä ikaga ngiri ciakwa icio ithatå koguo tå beca tå u nä ndatå cävaga ngatå cäve koguo rä rä a tå ro waritå hire må no rä mada må cio ndathi kå rä we akä njå ria kana ndä na mbeca ngä mwä ra ä akä njä kä ra mbanjeti ya tå indo tå nini tondå nä ndirikana akä njä kä ra mbanjeti ya thogithi akä njä kä ra mbanjeti ya ngobia tå indo tå u tå nini midira andå na indo cio na nä kå ndå manä ra ndå manä ire Nairobi tondå endathiaga Nairobi wiki ä yo akä ndå manä ra ngä reherwo na ngä ambä rä ria wä ra wa hå ka nä ndirikanaga Monica må thenya å mwe må thenya å rä a ndambagä rä ria wä ra å cio ndendirie nguo na mwana må gongo na iburi tondå ä kå rä a å rä må twara hä ndä ä no å rendia hä ndä ä no wä taåni å kä å rå ra na må ranga nä ndä kä mä å ä nä taåni nini nä kå rä handå må gå cemania na må thuriguo ona må no tiga gå cemania na må thuriguo tondå må thuri nä waku nä å gå kä mwana hwainä ona mo wa gå cemania ta imagi nä gå cemania na må hiki å rä a arakå rora kona å hana thä na å ratherera ta gä thima må ndå å cio arakå rora må ndå å cio arathiä nduka-inä we nguo ciaku iria cia kå iganagä ra rä akorwo nä cio rä mabiriri mwena wa nambere å rekä ra magoka na thutha tondå wakinya å kä å guo makinya merä rä nä ka we arathiä gacurå rä rio nguo wahä tå kä ra handå å kaigua werw atä rä mwirä uma haha na skat ä rä a uma haha ya jini rä nä we waku werora ndå rä ona kä nä guo thire magå rå wakinya må ciä ndå rarä rio tondå nä gå gä tuä kaga nä umithirie må ndå gä tä o na må ndå nä public figure ha å kaigua worwo nä hinya å kaigua ngoro yaku yainama må no å njä rire nä makinyä re handå nginya makä gä a mwana nä makinyä re handå makä gä a mwana no matanagä a mwana rä o nyumä te kå u rä nä ndirikanaga rä u umä te biå na å gathiä na å gatua itua ndå gå coka nä ndirikanaga må irä tu å cio to må thuri niä ndagä thiä ndå nä å kä oya må thuri nä ndirikanaga akä hå rä ra thimå anyi må thuri amwä rä te he kå ndå arathiä na ndegå coka unfortunate rä rä må thuri å cio rä arä na andå gå ä ngä na må irä tu å ngä na må irä tu å ngä koguo na niä in fact ona andå gå ä yo ya må thuri wakwa na må irä tu å cio å ngä nä yo yatå mire thiä ti ä no yake noyå å ngä
tino yake no yungi ino ya mundu wa gatatu ni yatumire nyone ha hatirimo hatire mucie koguo ni ndirikana mwiritu ucio akihurira thimu kwi utuko akijuria aboi akihurira akihurira akijuria we kungimira ndio town akijira ni ngania e gweda ukwira atiriri ngania ri hena mwiritu ndacemania nake na haha e ona ndamakumbura na iria riria ngukuwite e gwendaga oke tukamumbanire ngimwira ehe uhura muriere eh ngimwira ngimwira eh ngimwira nani ngitweka friend ri ndikwaria uru ngimwira koguo e toni ndi harai harai hu no ndio taoni ri thianga e ndiroka njuke eh agithia akinya akenjera ati ndakinya weha ngimwira na ndimoku ngimwira ngimuria no ngikurirwa kija asa ngimwira ati taringa ringa murango e jigwe kana ni wakinya agakagabye murango Bueno, ora igwerage. Eh, riu ni ndaigwa ni akinya na ni mani murango araringari, araringaringa. Ngimuria ni wahingurirwo akinjira aca, ngimwira atiriri, ringaringa ringi, akambe murango. Okay, finally ndahingurirwo tondu ngugiciria muthuri wakwa. O nyumba ira twaikaraga. Tondu nake no yakiambire gugiikara, nake no amithiria agaikara, agiikara yori. No, no kuo mwiritu ucio maina. Mari nake. Nake. Ngimwira akinjuria no uroka, ngimwira ni uririkanaga. Muthenya uria ndokire ngirugama barkoni-ini muthuri wakwa egwaku ngimweterera hau ngicoka ngitinda nja wangitia nyuna mahiga muthenya ucio niguo ndaiguire ucio uguo waigua niguo ndaiguire ngimwira nake ngikwire maundu thino ni ndiganiro ruta wira ndamwe nikumatengerangia nikumatengerangia andu matengeretie oh my goodness ni waumana ni wathie riu na ni watuire ndugacoka njerire ni urikana ni aroraga mwana muthuri wakwa ni andu aria mendete andu aria mendete you bow uiname umuinamirire okoro ni kaundu ni andu aria as in ni andu aria thini wao ni kuri pride ya githemba na nie riu ni ndamenyete guo ni gwakoragwa hana koguo ri nie undu rienda gwika ri ni ndekageke guo uraigwa ndekwenda gwika ri gatigana nake no ndikuga ndarehagira mwana thukuru tondu gwa tamu cihitukangite na miaka iyo kuma mwana wakwa aingire class 1 ni akoretwo akiriha cukuru ni atikite responsibility ciake ta baba wa mwana koguo ndingiuga ndakoretwo akiriha cukuru ana kwira ucoke mwaka uyu tukiruga mwaka uyu niguo njirire we ena prayer request heno ndu arenda kwira ngai kana nie no njoke ngimwira nie we ni thi wikarite ugethuthuria na nie ri nie we ni tuo twite no nie ri ndungijuria na muthenya umwe nguhe anja ya muthenya umwe no nie ni ndirikanaga wega kihiko giakwa ndakiunangire na maru tondu nie ni nderire ngai ni ndathiite maita maingi Monica koguo nie ngithie ni nderire ngai wona ndathie okorwo ni guthie thie fio ndikanacoke tondu Monica uhanire mundu depressed ugire na depression ya githamba ati uracemania na mundu tudiracemania nawe Monica garuga mamatha meri na mwana mugongo ngikwira uria muthuri wakwa njikaga uhanaga tari kuguruka ta wateire mbau ati na no urugame riuwa-ini utakumaiti tu warie maundu maria me ngoro-ini yaku makume tondu ruo ruria winaruo ni runene koguo we nduri handu akwire na prayer request ni ngimwira nie hakwa ndiharĩirie kumania na hau anagĩa bamĩrĩ ĩngĩ kana no agwetereire nĩ ahikanirie ngũcia nĩ ahikanirie tondũ ona nĩ ngũkĩona rĩngĩ WhatsApp yake na rĩngĩ agĩkĩrĩte mũirĩtu no tondũ we nĩ anjĩrĩte na prayer request niĩ ndĩciragia ngai nĩ ihoya rĩake acokirie wambũi tũcoke harĩ mũirĩtu ũyũ tondũ ndathikĩrĩria rũgano rwaku kĩhiko gĩaku gĩtinathũka nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ gĩathũka nĩ ũndũ wa ũtharia mũirĩtu ũyũ mwana tiga hĩndĩ ĩyo agwĩtaga mũkahũre mũhiki ũngĩ mwana cemania nake na hihi mwacemania nĩ mwaragia nĩ wahotire kũmũrekia mũirĩtu ũcio rĩ arata ake aingĩ rĩ nĩ arata akwa koguo nĩ ekũngora ona no oke kana niĩ ona niĩ ndĩmũkore koguo no oke matukũ ma mbere tũtingĩaririe nĩ tondũ wa rũmena rũrĩa na ruo rwa ngoro we no wage gũkorwo e mũritũhĩre tondũ we ndakĩrĩ wa kũiywo we ndaiyĩtwo niĩ nĩ niĩ
ni ni yenda yeto kwa wale ni ano dali na naruoruria na thutha wa miaka yothe ri ngiona atiriri nime mundu ni agirirwo ni kurekagiriria maundu maria mamurigicheirie na maruo mau matene ni tondu nawe ri wita mundu ri twihagia muthenya muthenya na twiraga ngai aturekere o turia turekage ithu turekagira ari angi koguo ni muthenya he muthenya mwakinyire ngiuga ati ni ndigutura ni gutura nguite mirigo na thutha na ndigutura o ndihuguraga na thutha ati ni tondu wa maundu maria matene de ndekirwo koguo ni he handu hakinyire ngiuga ngitheria ngoro yakwa na ngiuga atiriri ni ndimurekeire ngiuga uria ngai atuire ri no korwo ngai muthenya umwe wa mithenya no korwo no korwo ni akarihia kuringana na uria ndatuire ndimwiraga ndihirie tondu ndatuire ndimwirite ndihirie no korwo ngai ni akarihia na no korwo tha ringi nake no korwo ringi no korwo nake ni aheraga na ni eraga ngai ndekera maundu maria mothe ndaneka na tondu ngai etha nyingi no korwo ngai nake ni amukiririe koguo nie hakwa no njuge atiriri muthuri ucio ahikitie ni ndamurekeire mutumia ucio wake ahikirie thutha wako onake ni ndamurekeire Wambui, riu wi single parent na muno makiria wi mutumia urarera mwana wake wika thutha wa gucama ruo rwake hiko wi mwiritu munini uguo anjira wahikire na miaka 20 no ukoragwo na mibango hihi ya gukanenda kugia family ingi mundu ahikuka ni tondu ironda iria mundu akoragwo nacio ri ni ukiragwo kauga rimwe ndukahika tene tene no he miaka ikinyaga ukagia na umenyo ukagurerio ukaguranirio maundu maingi muno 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 guko thi gutiri mundu perfect na ngai riria ombire Adam na Eve amombire na gitumi na ngai we mwene niwe wambiriirie mucii na riria ombire Adam augire atiriri reke tumombire ke muteithia koguo ri hakinya handu mundu ni athiaga ohigite na rugendo ruru ruothe ta riu miaka iyo mugwanja ri monika nie gutii undu itonete nigeretie relationship again nyingi ikifiraga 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 nyingi no nie he undu umwe njiraga ngai angikorwo ni wendi wake no nyende akahe mucii na mucii nie njui atiriri kirathimo kia ngai gitiumagwo thutha ni kieha kana maithori koguo muthuri wothe urakuriria he is not a blessing tondu ndwagiriirwo nie kuheo muthuri ri ni kirathimo no ndugikiheo muthuri acoke aturiakuriragia koguo kiu ti kirathimo kia ngai koguo nie kirathimo kia ngai gitiumagwo thutha ni kieha kana maithori koguo nie hoyaga atiriri agikorwo ngai ni akona kwagiriire agikanahe muthuri akahe muthuri utari wa kunderia na akahe muthuri wa kirathimo hena andu eri ngienda ukinyire we in your position thaici as a single mother uria nenda gukanagia mucii he tuiritu tutunini turetwo tu slay queens mundu uyu aigitwo ni muthuri wina mutumia andu acio eri ungimahe advice iriku rimwe uhoro wa gutwira mundu umite kihiko-ini ri ndui ni hau ni hondi ni murito tondu mutumia frustrated ri rimwe ethagwo kienda gia kuririra ndena maundu maingi akoragwo akienda na rimwe ona ni wikoraga kundu Monica utangikanekora ko kihiko giaku kiho no nemo ni gutua cira wa single mother thaici no nemo piu piu no nemo tondu na nie ndi single mother na ndi mundu no he undu maingi enda kwira muiritu munini utari muhiku anake ni aingi anake ni aingi ni aingi piu ni aingi marabatara atumia na mundu tari wagerera ruo rwa guthukirio kihiko ndari undu we tiga wi mwiritu munini tiga guthii guthukia kihiko kiu gia na mucii waku umenye ruo rwa mucii ni tondu mucii ni kwiyumiriria mucii ni kuregera atumia aingi wonaga Monica ni kuregera maregeire mucii-ini yao ti gikeno kiria gikuo rimwe ona nie ni kuutoria kia hinya ni kurega naguo rimwe he maundu na he mahinda rimwe makinyaga rimwe rĩu rĩmwe mũndũ nĩaikaraga ta mũndũ ũkeĩta mũcemanio kuga kana kabona niĩ ngĩakirĩrĩirie tondũ nĩona andũ aingĩ nĩgũkirĩrĩria makiragĩrĩria no nĩ hakĩrĩ handũ hakinyaga Monica kwahiũhana mũndũ wambĩrĩria gũkũgũtha wona mũndũ wambĩrĩria gũgũkĩra na mũhiki hau nyũmba atĩ ũkera o ume ũcio gũtirĩ kũndũ mũhanda
Chora roga. Eh, kuhune kwa bie. Aku irodie. Akufukuzae hakuwa mbi toka. Hakuwa mbi toka. Uso ni kwa kuigata. Kuigata. Wana mudu ya bili uko ina nagugodhe uri. Menya kire kire umakano inirake. Nikia dhugu udara. Nikia dhugu udete. Naleke gie kuira. Giku yuki ugala. Kwa musoka ni kwa nina wa mudu. Mwati gana na mudu. Nyatia kutidae kuira hati uko uka. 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 Uka na haa. Hagugoli de kahua. Tatigana na kahua kau. Kado ona leke gie kuire. Kareyo nyua agwa kure tu yakwa kugureire Atirire ndagika ciakwa ndirero ni ithirite muno wambo ino he kiurita ngenda uthi utanjokeirie riri ugwiciria uhoro wa kuhika ringi ni wiciragi uhoro wa mwana waku muno makiria leka gwira Monica kumeki decision ya kuhika ringi ni itwa irito muno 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 tondu haha ndurato itwa ria kuhika kahike wika hena mwana ukunyita guoko muthie nake kuurathire na muno muno riu ri kuria ringi guthie ri ucio niwetwe biological father kwoguo tu ni habatara ga favor ya ngai favor nene favor ati mamundu ri gukuria Monica kuhikie agie tu na wendo wa mwana tondu ukoraga mundu ni wahika mwana waku thina wa mwambia hau uri wahikire nake thina at mwana na ri mugithukura kambia kurigia ni mateso mari aroni acamania namo ni kuguni akwenda ende nginya mwana na condition athuri okoro tu mundu ina mwana angikorwo ni wenda kuhikia mundu ina mwana please akodo kwenda mwana tigana na mwiritu tigana nake tondu mutumia ucio eta mutumia aku ndehinde agakorwo e mukeni mwana wake atari mukeni akiriraga thengio muno wamboi ni ngienda tuthie na mbere no matha maitu ni mathirana ni ngatho ni gwitikira kwaria cia mucii waku ituikaga ticomo no we waciaria wina gitumi nigetha tuthare mundu ngikorwo ri ugwati-ini na turauga ithio ticira turagutwira tutirakwira ume kuu uhikite kana wikare asha we niwe uyu uria muikaranagia na muthuri waku no turauga wona dalili imwe wambiriria guciona please etha uteithio hau ni hote gukinyia tabarira itu ya metha ya Kagoni ni njitagwo Monica Kagoni ngatho cia mwanya kuri mukawa wa Stanley Haven guku mwena wa Murang'a aria matwitikiria tware metha itu muthenya wa umuthi nginyagia kimia giukite ugie na utuku mwega.